Mũbango wa thirikari wa gũtura mĩeke mirioni ĩmwe ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nenda-inĩ nĩ ũhũrĩtwo njeki thutha wa kambuni ĩmwe ya kĩmabũrũri kwambĩka ũthomithania wa kothi itiganĩte cia kũhũthĩra kompiuta kwĩmathĩra ũboco nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũbango ũyũ ũkĩte rĩrĩ namba ya arĩa matarĩ mawĩra bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka makĩria thutha wa arĩa marĩkia gũthomera kothi itiganĩte yunivasĩtĩ-inĩ na college-inĩ gũthiĩ na mbere na kũnyamarĩka nĩ wagi wa mawĩra. Aya othe makĩhoka thirikari kũmanyamarũra na njĩra ya kũmaturĩra mĩeke ĩtiganĩte. Ithuĩ tũmoyaga thĩinĩ wa program ĩno when they have zero coding skills nĩguo kuonania nĩma nĩma Africa na mũno mũno bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩna talent nene mũno ya kũruta maũndũ maya ma tech. So for us we take these young brains, these brilliant young brains and we take them through our intense program on software development na makorwo na kũgĩa na skills iria cirendekana kũrutĩra makambuni-inĩ kana rather kũrutĩra wĩra makambuni cia mũrĩmo. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria arutwo 46 thutha wa kũrĩkia gũthomera kothi itiganĩte cia tekinoronjĩ, Ndagĩtarĩ Moses Kahũre wa kambuni ya Directed ahithũrĩtie mawĩra nenda-inĩ nĩ maingĩ na arutwo arĩa marĩkia cekondarĩ marabatara ũgĩ wa kothi itiganĩte ta gũthondeka software nĩguo mambie kwĩmathĩra ũboco na kwĩyaũra mathĩna ma wagi wa mbeca. Program ĩno yanjirie last year, so right now we have a cohort arĩa marĩkirie mwaka mũhĩtũku na thaa ici marapursue university kothi iria metirwo nĩ thirikari wa gũpursue kothi iria mendete, na the same time nĩ marakorwo makĩrutĩra mawĩra makambuni cia mũrĩmo and they able to get some very decent pay to even pay for the university studies. So nĩ kĩndũ nyonete nĩma nama nama gĩcenjetie mĩtũrĩre ya andũ a mbeũ njĩthĩ mũno gũkũ Africa. Ona gũkĩrĩ ũguo, arutwo arĩa mateithĩkĩte na mathomo maya matongoretio nĩ Dennis Mwangangi ũrĩa wonete mweke wa gũthiĩ gũthomera Njeremani, morĩtie thirikari kwambĩrĩria gũthomithia ciana maũndũ ma tekinoronjĩ marĩ o anini nĩguo kũmanora tene na kũmateithia kũgĩa na mĩeke mĩandandũku. Maya mokĩte rĩrĩa ataaramu mahoete thirikari kũgathĩka mĩtambo ya intaneti guothe bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na tabarĩra ingĩ iria ikuruhainio na tekinoronjĩ nĩguo gũkinyanĩria mathomo ma nenda-inĩ. Aciari makĩgathĩrĩria tabarĩra ĩno ya kũnora ciana ciao ĩrĩa maugĩte ya gũcenjia mĩtũrĩre yacio kaimana. In this regard, kĩndũ kĩmwe nĩguo ũhote gũkorwo na the skills for you to work in a company in the US, in the UK and in Sweden, kĩndũ kĩa mbere no nginya ũkorwo na especially working remotely, internet no nginya ĩkorwo ĩrĩ njega biũ. So what we do right now nĩ maũndũ ma internet no nginya makorwo mĩciĩ-inĩ yao, no nginya ĩkorwo na internet, na amwe aitũ arĩa marĩ program ĩno maumĩte kũndũ icagi-inĩ. Kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya Kenyatta Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.